Rushini abunge ngũrani a kĩama kĩa Jubilee marokire gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC umwe kwa umwe mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu President Uhuru Kenyatta. Othe kinyagia arĩa merĩkanaga nĩ amwe wa Tangatanga mekinyia o tiga arĩa mararutĩte mũkana wa kuga atĩ matigũtĩĩa mũcemanio ũcio. Thutha ũcio mathaa-inĩ ma thaa ithatũ President Uhuru Kenyatta ekinyia na gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa mũcemanio ũcio ũkũhanĩkagĩra. Aingĩra mũcemanio-inĩ kũrĩa mũnini wake William Ruto egwĩkinyĩtie, mũcemanio ũcio wanjĩrĩria ũrĩo na mahoya. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Raphael Tuju aria nake President aria, na hau auga nĩ amũkĩrĩte irore cia ambunge 121 harĩ 179 makiuga matirĩ na mwĩhoko na mũtongoria wa aingĩ Aden Duale, na gĩturwa kĩu kĩaneo mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Nyandarua Amos Kimunya. Members matirĩ na confidence na Duale, na ngwĩciria hau niho andũ arĩa angĩ makorwo magĩcaina, tondũ rĩmwe nĩ akoretwo akĩruta saini maita merĩ. Rĩmwe ũkaigua taruta chair warehe mjadala thĩinĩ wa bunge na wa thirikari, ũkaigua nĩwe wa mbere criticize. And I really want to thank His Excellency the President as a party leader for proposing me to take over as the new leader of the majority party in Parliament, and it's a humbling situation. President oho anĩrĩra atĩ gĩturwa kĩrĩa Kimunya arahetwo kĩa mwandĩki mũnene wa ndundu ya ambunge ya Jubilee bunge-inĩ rĩu kĩrĩ moko-inĩ ma mũmbunge wa Aldas Aden Kenan. So as the Jubilee family, the Jubilee and the coalition party family, ours is to make sure the Jubilee agenda succeeds. Mũcemanio ũcio ũtabanirio kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 kũrĩa President aririkanirie ambunge acio atĩ no nginya manyite mbaru tabarĩra na mũrũgamo wa thirikari. Thutha ũcio ambunge acio mauma, amwe a Tangatanga makiumagara ĩmwe kwa ĩmwe na angĩ magĩtigwo o magĩtereta hihi gwĩcũrania ciĩgiĩ igũtha rĩrĩ na mwerekera ũrĩa ũngĩ mekuoya. Namo mothiũ maru nao akĩelewe kĩno gũkenga megũkengaga magĩtereta haha nja metereire President ũrĩa ũkwambĩte gũthiĩ mũcemanio wake na mũnini wa President hamwe na speaker na atongoria ya erũ mathurirwo. Na ona thengia ya kĩama gĩkĩ gũikara mahinda kwa mahinda gĩkĩhiũragĩria mũcarica arĩa maragarara mũtaratara wakĩo, amwe a atongoria kĩama-inĩ marauga gũtirĩ na njatũkano iria ikoretwo ikĩrĩkana ciĩkuo, makiuga kĩrĩa kĩroneka nĩ andũ marageria gũkungia ũteti thĩinĩ wa ũrũmwe wa kĩama gĩkĩ. You know, we don't have rebels. The rebels exist in the eyes of people who want to profile people as pro or anti. Mũtongoria bũrũri uga we ndarĩ ũru na mũndũ, koguo andũ arĩa marenda kũrehe njatũkano nĩguo matuĩke relevance kana matuĩke nĩo matuĩkĩte ta broker, ehuge nao mũno nayo nĩyo point yakwa ingĩenda kwĩra Deputy President akũmũnyihiria mũno. Na thutha ũcio President auma marĩ hamwe na ambunge kĩhĩri ona a kĩama kĩa Wiper na mũnini wake William Ruto hamwe na atongoria acio erũ a kĩama kĩa Jubilee. Tutakuja kusema yale ambayo tunapanga tukienda hapo mbele. Sawa sawa? Lakini unaweza kupatia slip tu. Wache ujeuri wewe. Ambunge acio nĩ maiguithanĩirie atĩ gũgĩkinyĩria kana ga kiumia gĩkĩ iturwa ciothe 16 iria ciĩrĩga gũtunyũkithio ambunge a mwahũ wa Tangatanga kamĩtĩ-inĩ cia mbunge nĩ ikũihũrio, ciama cia Wiper, CCM na KANU igĩtanywo onacio kũgunĩkĩra o hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.